Rĩrĩ nderetia ihoto cia ateteri a ihoto cia mũingĩ hiũhĩirie ngwatĩro gũkũ na nja wa itoka cia bũrũri. Thirikari ya bũrũri wa Amarika nĩ ĩkomithĩtie mĩnyamario ĩrĩa ĩtũngĩtio ateteri a ihoto cia mũingĩ, Bonniface Mwangi wa gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Haire wa bũrũri wa Uganda marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania, na arĩa mathiĩte Tanzania gũthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu. And I get there and the first order is take off your clothes. Before you do anything, there's one who hits me with something on the back, and there's one who violently takes off all my clothes. They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me. You will see some of they handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs. So I think the injuries here would have been worse, but there's this, then there is this. Amarika nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na kũria mabũrũri mothe makĩria ma Afrika ya irathĩro kwera makinya ma kĩwatho arĩa magarara ihoto cia mũingĩ, na oho nĩ yugĩte ũthuthuria baranginyo wambĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka wĩgiĩ kĩhoto kĩa ateteri aya a ihoto cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ateteire thabarĩ yao kiumia kĩhĩtũku gũthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga muoroto wao ndwarĩ kwagagia kana kũrũgamia mĩkĩre ya maũndũ bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa athing'ĩrĩire mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũhĩmbĩria wĩyathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi sao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Kama hakuna demokrasia Kenya, Uganda itakuwa na matatizo. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na jirani zetu wote, we all get affected. Nĩ ciĩko ikomithĩtio nĩ arunangi a gũtetera ihoto cia mũingĩ. Rĩrĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Tanzania ĩkorete haceke rungu rwa ũtongoria wa President Samia Suluhu. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.